Andũ monaga kĩrĩa mendete kuona na ndũngĩmagiria kuona, na tũtirĩ twakona thĩna ona ũmwe nake. No niĩ ndikoragwo ndĩ mũndũ ũmwe ũngĩgũrĩka na ũndũ wa kũgũra kĩhoto kĩa mũndũ. Na ona niĩ ndingiuga atĩ ti mũrata, atĩ ndanatuĩka mũrata, tondũ ona rĩrĩa gũgĩũka kuoya kairĩtu kau rĩ, rĩrĩa gũkĩkoete gwakwa, rĩrĩ magĩkĩmenya noguo tũtia, tondũ ndĩrakĩmenya. They the picture from the beginning. Ũguo nĩ ũĩ, nĩ ũĩ. So rĩmwe tiga rĩngĩ wakoraga atĩ nĩ kũrathio extreme ya ndeto rĩ, niĩ ndanekora manakorwo marĩ arata akwa, niĩ ndanaima hangathi ngaikara kwao na kũu gĩcagi o tũkĩgeria gwetha thayũ. So ndingiuga atĩ twanakorwo na mbara ĩrĩa ĩngĩkorwo, no rĩmwe rĩ, nona mũndũ Joy, mũndũ mũrata waku akwĩraga ma, ona ĩngĩkorwo ĩ nditũ atĩa, ona ĩngĩkorwo ĩ njũru atĩa, akwĩraga ma, agakwĩra haha ndũrathiĩ na njĩra njega. No kwĩ hĩndĩ ĩmwe mũndũ achuzaga arata arĩa mamwĩraga maũndũ marĩa endete kũigua we mwenyewe. Nĩguo, nĩguo. No ndachuzaga arata arĩa marĩmwĩraga haha nĩ ũrahĩtia. Na hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ na mũndũ ũcio ũrakwĩra nĩ ũrahĩtia, ndũmenyaga ũkĩũra. Ah, niĩ ingiuga korwo anakorwo na arata me hakuhĩ nake marahota kũmwĩra haha hatithiaga ona haha hathiaga ona, tondũ rĩngĩ rĩu niĩ nĩ ngũmwĩra no kuoneke tarĩ wĩru ndĩ naguo, tondũ kĩrathi gĩakwa kĩrĩ o na kũu thĩ na ndikĩrĩ ndĩrakinyĩra irathimo rĩngĩ ta iria kĩrĩ nacio. Na wisdom rĩmwe nĩ ĩkoragwo ĩ ya bata mũno mũtũrĩre ũrĩa tũratũra, no tondũ wa mũndũ gũthura njĩra ya andũ arĩa mamwĩra maũndũ marĩa endaga kũigua, nĩ akoraga akĩũra. Ũkonaga ona karonda ũkoraga kararĩ kanini mũno, gakaga kũrigitwo gĩgathiĩ gĩkaneneha, gĩgatuĩka kĩronda kĩa ndĩra, tondũ nĩ kĩrekereirio. So ningiuga tũtirĩ twakorwo atĩ na mbara ĩyo, atĩ ngĩkorwo atĩ rĩu ĩno nĩyo mbara nene, no anga rĩu ĩno ĩkuo thaa ici, na niĩ na ndingĩmĩta mbara. Harĩ niĩ ingĩmwĩhoya oe maũndũ na njĩra ya ũgĩ, no ne ĩno ĩrarĩ o njĩra ya Ngai, na njĩra ya Ngai ndĩgirĩrĩkaga. Na thaa ici okorwo nĩ mũirĩtu ũcio nĩ atuĩkĩte exposed, na kumanagia na hau na mangĩgathiĩ makenagĩre kĩrathimo gĩa Triza rĩ, nũ ũgakorwo akĩ benefit? No. Nĩ to so ndingĩmwĩra oe one ĩno ĩrarĩ o njĩra ya Ngai. Na rĩngĩ ta rĩu thirikari gĩthomo nĩ twaragĩrio, no korwo rĩngĩ ĩno no koimĩte mũgambo kerwo, nĩ ũkoraga nĩ twaka nĩ tũkerwo atĩrĩrĩ, ah, tiga gũthiĩ na njĩra ĩno ĩ, tondũ ĩkinya hĩndĩ ĩno nĩ ũkwĩrira. Tũkaga kũigua, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agĩa kĩrathi ndathikagĩrĩria nginya mũgambo ũrĩa ũraria, kana nginya nĩ wa ũrendaga gũthikĩrĩria. No hĩndĩ ĩrĩa agekora ũndũ-inĩ nĩguo akaririkanaga na nĩma handũ hana nĩ ndarĩ mwĩre ũndũ fulani. So ingiuga no ũkorwo ũndũ ũyũ rĩ nĩ ũngĩagirĩrĩkĩire na kũu mbere, no tondũ nĩ ũhanĩkĩte rĩ, rĩu awĩtĩkĩre ũrĩa ũrĩ, acoke amenye haha no njĩra ya Ngai ĩranganagia, na no koha ĩno njĩra Ngai arekire ũndũ ũyũ nĩgetha ahote kũrũgama na mũtumia wakwa na famĩlĩ yakwa, na ahote gũchuzi njĩra yakwa wega. Tarĩu arũme ũngĩmakora handũ ũguo makĩaria rĩ, andũ akĩnjũrithia harĩa arũme kũgĩra kĩrĩ, ona niĩ ũkĩmenye no ngĩrĩ o mũhĩgĩru maũndũ-inĩ makwa rĩ, nĩ ũkoraga makĩrana, akora kwĩna ngurubu ĩngĩkwĩra atĩrĩrĩ, ĩ watonga mũno mũndũ aya mũtumia. Andũ nĩ mombanaga, by the way, andũ nĩ mombanaga, no ũkoraga aingĩ nĩ gũteana mateanaga. Kerwo hiki ũyũ ona wona wa gatatũ na ga 10 hi hikia, no ndũramenya atĩrĩrĩ, ona hĩndĩ ĩno ũrahikania rĩ, kũrĩ ngoro ũbatiĩ gũkorwo ũgĩ protect. Andũ acio othe ũngĩmenda ũbatiĩ kũma protect we mwenyewe. Na njugaga ithuĩ atumia nĩ tũiganagĩra nginya maheni-inĩ, ithuĩ atumia tũiganagĩra nginya maheni-inĩ, Biũ, biũ. As long as hena wendo. So maybe nĩ investire na wendo mwena ũmwe mũno, agĩtiganĩria ũrĩa ũngĩ. So no kwĩra arĩ njĩra ya Ngai ya kũmũcokereria ona we mwenyewe, ndagatike maũndũ mothe negative, one no ĩrarĩ njĩra ya Ngai. Rĩu thutha ũyũ, tondũ tũrakĩmenya we nĩwe wĩna mũndũ ũgwĩtwo Triza, hihi no ũkorwo nĩ wethete baba itũ nĩgetha mũkorwo mũkĩaranĩria na nĩgetha agĩcoke gwake, kana we wamuoire mũgĩkira ũkiuga you wait for it? Ah, wa mbere ngwĩrire ũngĩkora mũndũ mũrwaru mũtwara thibitarĩ akarigitwo hau. I think nĩ ũndũ wa ũrĩa mũirĩtu ũcio akĩrĩirie maũndũ maingĩ na kũu thĩinĩ rĩ, nĩ arabatara kwamba gũthiĩ sessions cigana ũna cia kĩrathi. Na twaririe na ngĩra mũthuri mũtumia aku aigwo mũhe kahinda ambe ahone. So after ahona rĩ, thaa icio no ũkona mangĩthiĩ kwaranĩria mekoranĩria na bitterness ĩngĩ na machungu, ĩ we wanjĩkire. No ngoro ya mũndũ hĩndĩ ĩrĩa yahona, mũtithia kwarĩria ũrĩa mwekanire, mũthia kwarĩrĩria kuma hau ũrĩa mũgwĩka. No hĩndĩ yothe gwĩkona atĩ mwathiĩ kwaria na mũndũ ex waku, kana one mũndũ ũrĩa wanenda mũno, akwĩra we twekanire ũndũ fulani, wanjĩkire ũndũ fulani, ũmenye mũndũ ũcio ngoro yake ndĩhonete. Ngoro yahona nĩ gũtiga ĩtigaga kũririkana kĩu kĩratũmaga ĩigue ruo, ĩga focus na ũndũ ũngĩ.